Gadasha mwanya mwiroreri wito wa kwa Mumbizi TV gakunyita ogeni muno na gacoke gatho ni yothika na mbere na gutirorera we ukorwo subscribe nitugaga ni Gadasha mwanya na muthinyo umuthi tukire handu hetagwo Makenji guku ni Murang'a County na utogora kiona Ngirina the trading girl the famous one Wanja Asali na ndenda ngeranire nake maundu mere kana matatu no tondu ni ndirakiona background ino reke atwire atwita haha muthinyo wa umuthi niki Wanja ohoro mwega fiyo sasa poa sana mbere ni ria mbere gukorwo tugika interview nawe thank you muno ni kunyenera mathaa mako thank you yeah I appreciate kohana atia kwega fiyo ndi mwana mukenu eni mwaka ni wanjiriria kuma January thaici turi May uragutwarithia atia na tuthiite wega aha ndwara wega o ta kawaida o igo tu sawa mwaka ukianjia ri hena maundu mundu ahoyaga ringi gwakorwo na maundu renda mahanike before April ni mundu ni ikoragwo na maundu make renda mahanike kuma January Wanja hihi maundu maku ni mathiite wega ringi uria watanyaga mako mathiite wega mbwega although gutikiagite tundu tu ups and downs no kwa ndagika ino ri timoru yeah wow ndakena muno ni gukuona ngukuhurire thimu haria ngwirire tucemanie Wanjira tucemanie guku niki hiyo ndirire tukigoko BK Sports Bar BK Sports Bar niho twako tukaina muthenya wa Saturday nie na kana itekei na gaceni ka mugithi na mundu gwitwa Shomba Junior twakorwo guko tukiguthithia mugithi muthenya wa mweri 31 na ni Saturday no yukite yeah hiyo ndino mende kumenya direction tatuthererie direction haha ni Makenji mwena wa Kabati na njira iria inyitanite njira ya guthie Thika Greens ya guthie na highway yani hetagwo Makenji uguo mundu gucukira haria Makenji ni ukumenya haria BK Sports Bar wabatio haha ni ona ndona ti haraihu no ukigire na ti haraihu undu tari na ngari ni guka na nduthi nginya haha na ti handu haraihu wow yes Wanja kwi muini mwaka uratubangira atia ni ugutumutira rwimbo rweru kana ndina rwimbo fati guko ngerekereria next week yeah bo nimetere either rwa wendo rwa keke iko wow ndenda kuhanyuka mucene-ini muno no uri muini umwe uria ukoragwo na ups and downs nyingi kana uria wanakorwo na bara nyingi muno guku online na nituonaga ni wiyumagia no kaumira ndugwagwaga niki gitumaga Wanja thi na mbere wini-ini gwiciria ni riri o mundu akoragwo na uria warerirwo warerirwo wikiguoya warerirwo wi mundu kwiyumia yani kuringanaga na murerere wa mundu tondu na ni ndiui ndukitie uria nduitu tondu na kindoi kugwagwa ni kugakwa tondu ningiri wa mbere ngioka ngitua matua tondoka ndi muini ri ndokite ndute matua makwa ati ndoka ndi kugwagwa despite ati gukorwo ni ndagwithio ni ati ng'ania ni aria ndeto ciakwa ndikugwithio wini wakwa ati gukorwo ati mundu ni athire haria uganga wa jahana ngigwithia wini wako ngigwithia wini wako na ndugituma ngue ngoro that's who is Wanja riu ni kahinda ringi ka miaka igana kuma waingira wini-ini kuma ni ndina miaka mingi wini-ini ni andu matoe ndakiambitio kuria ndambiti gospel tene ndiwe ambiambaga kumitara muno ndiu kuma nyingi thaici ni mwaka wakwa wa gatano kuma nyingire wini-ini wa gas yeah ni kaundu kariku kau Wanja wirutite na wini uyo wa mugithi ndirutite kuhoya muno na kwiyumia ota kairitu yes na nona wina challenges cia kinya nginya ni ringi nyimbo ciaku ni watakirwo ni andu amwe nginya kuria mwena wa TikTok ni wikiri atia no Wanja ukaga gacokia wisely gwakinya ni utungi waku wa nyimbo ri ubataraga gwika atia no gwicokaniria ni mwenyewe ngathike heri-ini na Ngai na after how
nyimbo cia kuigoka cirehete cigoka ci nyimbo cia wendo ngarekereria rwa wendo no kadije ne ndeko kaundu ngarekereria rwikwa kaundu kau ka happen ihinda riu nyimbo ithianagia na mahinda na no indo itafindaga ni nyimbo cia wendo itigafade tondu ndu matuire mendanite andu so utungaga rwimbo na rere afu nyimbo cia kwa nyingi ungithikiriria ri ni nyimbo igutwira cinetwo ti nyimbo igutwira cinetwo ti nyimbo seasonal ati ti seasonal ona rugikora hena rumwe seasonal noga rumwe igire dinaga seasonal songs so ona udagikada yani kiriari mimi songs zangu najua sisi ni songs nirwimbo uguthikiriria na andu anyu na ciari aku uguthikiriria na ciari na ciana yes uguthikiriria ni kila mundu wini ri kuona you are a mother you are a wife niki gikoragwo ringi kirito muno gwakinya ni wini ni guthie ndaci utuku ke naki guthie ndaci utuku ri ni thia ndaci ni muthuri wakwa tondu nake no mwini yani tutire twakorwo ona korwo tuki kiana tu ups and downs twa kihiko gutikiagaga maundu makori kurutithania wira hamwe ri ni gutumite tukorwo turi tunyitanite the most strong na tukanyihota kunyitirira uria ungi ati ndigwa haha ni haumira kaundu no ndimutume ndimwire thonga ku wow yes na ninyonete na kundu kuingi mukoretwo mugithi na nyoko ya Njeri na mwana kora ringi we ringi ni weka ringi kaundu ringi katana mukeni mwana kora ringi mukihitaniria ringi mundu akuona we ni urithi handu andu makungiririe he mundu ri ukaringia kuithie na njira ringi tari na wi mutumia wa mundu ora tikugererio no ni mundu akigererio ni shabiki yake ni mafan tikugererio no ni gukikoragwo na ringi na tondu o turia ta mundu ni athire ni nirwo handu mwiretu yani una react tu mukahitani mwacoka mugasolve yona na ni nguthire ngi ona mwana mundu ucio mukwari ni mwariri nake mundu ukio ugo gutiagaga maundu ta mariku tamau so ithu tutire ni kumania na kwaria wow Wanja you are a star niwe gwiciria we munene gukira muthuri waku ni utwaraga ustoshi waku nyumba no ara guti gwakinya hindi iyo in fact ona kemikara wakajore wewe jinsi vitu zingine na saa zingine naenda kufanya kitu ananiambia ndio fati uko kama maundu so ananiambia in fact maundu mengine ojeraga fanya hivyo wewe ni star wewe ni uko na brand leo nani na ketondo ni haya mataro kwa mundu sini hivyo na mimi nashikilia wimbaji yake na ni ukumuhe kiria service ile mutumia apate gukorwa akihe muthuri hatari gukorwa kingirania na ritwa nyumba wega muguthambi indo aja indo nacio hau ndithambia hau na tikuga ona guo ndikuhura tondu ihinda riria ndauraga guo ni riathirie ngai no turena tikwigana na tikwigana ni kuga atiriri wira ucio ni ndawutaga ndanahurira nginya andu riu tiga riu nie riu no tiga riu nie kwihurira nie ni ndanahurira nginya andu guo so riu ri maundu mau mutha icio tondu ihinda riu ni riahitukire ri ona ni reke njethe mundu ungi oke andutire wira uriku nwanyita na ni reke njethe mundu ungi otaguo mundu ucio na ka opportunity ga guka akahe kawira gakwa gwake ndina thina kanja hurira tukuo tutugurihe thambirie tuindo tutugurihe nona tu kaundu kau toni gathirire na kiongi ni oke gwakwa arute wira anake na ni ndimuri arute tuwira tu no riu agikoga saini gakirugo hau ni guthigukagira ndikarehe methai no indo ndiguthambia na kumurugira rimwe ni ndugaga riria ndi nyumba gokuku ne gokuku wega eni Wanja riu ni kunyitanu online mugithi waku hana njara ni mwega fiu kejuga ni mwega tondu ngai ni okire muthenya uria ndakoragwo ngi expect ati ni guguthuka ri kwari kundu guthaka muno the show was beautiful so maundu mothe gutire maundu mathukanu na ningi ona maundu mau mara happen ri tini maundu marari ati moru tigaru ni andu amwe nini menda ti gocogera tundu tu tukorwo tari tundu tukiriari
it maundu mothe timu uti maundu mathukite yeah. Reke ngoro nyingire handu personal hanini wanja ndanona andu aingi muno magi comment kuhusu ringi na uria wanja hana uria wanja ombitwo. I understand ithuothe tutingihanana wanja hindira wona comment teo na ringi ona ni mutumia kana muiritu to make the funny words kana funny enough ukoraga muiritu arani ora attack muiritu uria ungi comment icio cia mukagira na njira hana Ekegwa neti hede daje kwata kwati na undu ucio uguo andu maranyonire Karen gwetha mahane tari kaundu atiga gutuma ti ndakare ri kaundu kau ndarumitwo tene si sahi so riu neta kundirikania marandirikania ona neta kundirikania marandirikania kaundu wanerwo na gatigi gucokera message makwa ni tondu ni ndi wanja ri ni ngeetikira ndi wanja na kaundu ku gatikana reke atiriri ati wanja aina-ini nonyita acha jikaye gwa tedero juge atede musomi me I'm very beautiful you are musomi I know that na diga tuthaicio na mundu tuthaicio ni ngitwo kugahe andu ingi muno majitete ati uhoro wa Ozempic na free no reduce weight ukitaka you have money ugo igenda ku reduce weight kikondi kagienda but mimi pia I have to think kana undu no jagereire ngikondo ucio so lazima decision ikwe kwangu kwanza nifikirie kama hiyo kitu nafaa kufanya ama sifai tondu ningienda thaici niona guthii tondu kwina andu ingi mathira makitira oka niguo nati ati ni andu anini ni aingĩ muno maranjira wanja kuja kufanya we will support ku reduce weight nake sasa kana ni ngecirio ta mundu ni jagereire niĩ mwenyewe so reke nyambe ndĩĩtĩkĩre ũguo hana ta wanja rĩrĩa gakiri cia kũiga thoma wega rĩ nyone nĩ batiĩ gwĩka ũndũ ũcio rĩ itafika time na nifanye hivyo vitu sindio yes wanja hena mũirĩtu ũtoĩkaine na kũu we marako attack tondu ni maraki kumenya githitugo na ni maragifuata steps wanja andu ko wanja thire ko na hena mũirĩtu ringi ũtoĩkaine na ringi we ringi akiragwo ni arata na kũu no amenya kuri mundu kiatakagwo ringi aka feel down self esteem igathira no nyende waririe ringi mundu wa nekora situation ini teo tondu ringi we ni ukuhota kwaria na we wana dina andu gutindanira ni mundu uyu nake ringi ugicinuragwo ni arata kanake ingĩamba kwanza kuria mundu atiriri wambere ni ndaciarirwo ati ndikionje njeritwo ndi mundu mugima nima na ona ucio ungi oguo aciaritwo mundu aciaritwo mundu mugima aciaritwo mundu mugima uyu ungi utari ritho ri ekuga atia uyu ungi utari na ritho ekuga atia uyu utari na kugurwo ekuga atia uyu utari na o mundu acokagia maundu make wewe ku biu othe acokagia au biu na ndukanareke mundu atia kuguithia thia kwira atiriri ati ohana akitaru andu ni marumaga muno na maitho makuru matiwe the cause of regeritho tondu ni ngomete thibitari ni maitho o ndikuma ndi mwana moti ndo twa gutinda ngerethera social media ati mundu athie kuria nini macho ilifanya so ti maundu ngithie ni enda yakwa yagire ni okire ni kugia ciana through yes yeah okire through yes riu ri guthithe merethera hau muranu mate tondu mundu reke audio nekete ore mundu akwenda ku understand maundu mau nekete I understand so mundu renda kuguithio ni urenda kwaria ri ni ndere kwaria yeah. Wow, and you're so strong, mama. Yeah. Niona comment icio the nishigira na muthuri wakwa ri online. Mwana korwo affected ati ringi agokaga kwira comment ukona ringi ona kinya thoma comment I feel affected. Ringi wene kagogo kajira atiriri kaine ma kimurie kireje comment na nigia kuruma bona akienda kutype kama hapana don't do this ruwe akimiaria ri ni gukorwo ni kuoneka ni araria muno na sitaki sinawaambia wacha nitajifikiria kama nitaijibu ama sitajibu bona darora riu nyamba kurora who is commenting who is this darora no kona kedia leno siragio ni maundu make ucio aragio ni maundu make sitamuingilia so things happen na ningi mundu no mundu na iko comment section ni ona comment no comment ukarumana ati kwenda mundu ni mundu yes
Wanja we mwire tuwe na sisters rege dio ikani sisters kana rege we na cousins online na rege rimwe ni makionaga bara ciaku ana rege ni megugithie rege mere mam tuonire Wanja aragerera situation fulani toko rege mam de gukiona gwoka ni families uhaduraga registration iyo ate mera mahorere harono ni yakwa hata wao wananijua ona mami tu ndimwiraga uhorere o in fact na dauma ginya tu na Juma Karen ni ndamuhorire thimu Juma Karen na tugote tutaini tondu dipini yakuwete na ndimwiraga iri uti hithaga my mom tondu my mom ni my number one fan ndimuragira ni nyuma kundu fulani uguo ngiona tata hata kukuria we ndukarie oni jo no uri oni ofisa na kito mami tu timu social media we ndukarie horere na kaja na we ndukarie rega mwete we horera bare yako you know mzazi ni mzazi tu atakaa tu akwambia stop this oyo ndimwira no unake ndamuria ona we wona tuma unduri uka wenduka mundu ndakana roke gukwira ati nejekiriona ndaigeria industry ni ya wini na no nginya face na mundu wena rito inene no nginya korona ma challenges maiki riu nyi ndimumagirira na kumwira ndimarageria na kuwerethera family yakwa atiri nona riu haro icio nicio njega nigetha horere tondu riu ri nicio njega nigetha horere no we ukamenya uria gukula haro yake ukahora actually na kindu andu matowe hindi ire ona urathie ati kwina comment njuru kana hindi ire wina bara cikoragwo cikiambatia ritwa koguo nawe waruma Wanja kana umwire atia we akoragwo agithie na mbere kambuni hindi ni hindi ciramuona ni hindi irabu ona ma investors maramuona koguo nitunyihanyi hatred tondu ringi mecirige ni irakuumiza na ni ritwa ria Wanja rirambata Wanja ni mwetwo Karen na tutinona aini amwe tuona amwe na amwe kai harakire na aria angi maraitagwo na aria mataretagwo ndino hau ndigerethera muno tondu na ni ri no thimu ndahuriirwo ucio ni tene uroke so I thought everyone is there ona riu na ni wero wahurirwo thimu thi ukire na maku urayukira na ndu ucio ndikana mwite kana mwite things happens like that riu no uroke hurwo thimu ucio Wanja tusemanie Karen uguo ukauma na ni njuo ona taruo na thaici na koro kundu kungi andu aini maretwo no mangirathire no andu makona mahacira ma na mwathie muraini ingi na uri mu waria matakirwo muno tondu na hari na mu matakire ni ndatwarite andu Karen hani tare wetani na hani tare ndetanite but anyway maundu mothe ri mapenaga na gitumi kaundu gothe kapenaga na reason tondu tari unaona nginya thaici ndekora twete popular now yaani kwa popular now kwa Karen ndira difficult mugima like okay maundu mothe mapenaga na gitumi mundu tarajoe ni arajoe mundu ni arathi ari YouTube akora haya ni kuri Wanja asaji kuri ngania o maundu mothe mapenaga ningi ni kiu kiari kiroto giakwa kuma ndimona ni ndatuire nyendete kurianira na nene kiari kiroto giakwa ni ndaugite atiriri mani ni njenda kurianagira na nene mawicoko riri mani ndathi ndagithie muthuri ucio ndakena ngoro yakwa yakena mwanu maniki watu ni kiu kiari kiroto giakwa ati muthenya ni ngathi kurianira na nene kai kiroto giakwa kiari kifi kiroto giakwa gitiari fi eni riu na ndakirianira na munene ri na gutio ni atia uru ndeka ni bisa ndekira andu maibaniki niguo wana kuya no rote andu ugatuika fake riu we nduriragira maica mega wacoka waheo ri andu mundu oke akwire ucio ni moi wa ngoma hau kwira ni moi wa ngoma na we ni wituire witikitie ni ugatoka na gikorwo tonga wako wandikirwo ati ugatongera haha warutania na muthuri uyu ri haha warutania ni hotoka waku hukira ri ugicoka te chance yo ngeide ukuhura gicoko wow Wanja hari na ma fans mara feel betrayed tondu utundu makondo mugitaririe inyu no mbica mwahurire thutha-ini nire turakorwo tukiigua deputy president Kithure Kindiki yararagiriria uhoro wa copyright issues na skiza muthenya wa ira koguo andu aya ma commentire hatari undu mwakoretwo mwaniriire do you feel ati uria marauga ati ni mura betrayed ruriri ni ura feel tawe urekire uguo
nyenda andu majira betraying inkarike tari uri ni da tari ugo twathire ri twathie twaingira ku twahoro mbica twa post kana maria twaririria ku maundu megie music yona twaririria maundu megie music tuoka haha na ni twaririria maundu megie music ni haria andu matinirio party twaririria muno uhoro wa music no tondu gutire concert tuona hau ri tukwaririria ho hakika hizo skizana nini na nini ni mothe nä twarä tiete nä maå ndå marä mautu no tondå kuga tåkaragia å horo wa andå maugire å horo wa betraying rä nä ngwä re atä rä rä nä thiä hau njwä re andå atä rä rä twauga atä ithuä mwana tuga ithuä niä tarä u niä ndä wa njacari ndamwe atä rä rä må ke na gå kå nanyita ndakorwo niä ndä wa njacari na nä å ndå wou hau nä ndakå biti nä ndakå gå cekia hinya ä nakwä ra nä ndathä hau ndä wa njacari na nä ngå thiä te nä maå ndå makwa å guo ndahå rwo mbica ndinathi ndakwä ra atä rä we oka ndirakwä ra atä by force kuja mi sijakwambia by force kuja ni wewe ukisikia kama utakuja unakuja hivyo tu Nirona ta rĩngĩ ũngĩkorwo rĩngĩ mafans amwe aku mara support mwena ũrĩa ũngĩ tutagũtinda tũkĩgweta na angĩ mara support mwena ũyũ nirona ta rĩ wega mafans onao magakoragwo makĩingĩranĩria rĩngĩ atĩ Wanja ndangĩhũra mbica handũ ahũra mbica amwe ao nĩ manjia gwĩtenga. Do you think it is right makorwo makĩingĩranĩria inyuĩ ateti makorwo rĩngĩ ona makĩingĩranĩria inyuĩ na mafans arĩa mamũsupportaga gũkũ no fan wa mũndũ fan wa mũndũ rĩ akoragwo nawe wĩ haro-inĩ ũtarĩ haro-inĩ wanyita ũguo ũyũ mũrata waku ũgũtaimaga hĩndĩ ĩrĩa akũataki rĩ he or she is not your fan. He or she is not your fan. Ũguo mũndũ wothe either wĩkũ kana wĩkũ kana nĩ wahũrwo nĩ gwĩka ũndũ mũna na wĩka ũndũ mũna angĩkorwo nĩ ũrona arata aku makũra matindaga magĩkwĩra kũrĩa Wanja your music is good, Wanja we love you, Wanja kĩkĩkĩ acoke mwene ningĩ gũkũ kũngĩ rĩ abatiĩ gũka auge atĩrĩrĩ Wanja ũbatiĩ gũtũ explainĩra kaũndũ fulani nĩkĩ what happened wanyita we as your fan not kuga ũhana ndũĩ you see so fans nao nĩ matũmaga rĩngĩ mũndũ wigue kaundu ukaga gwitikia atiriri who are your true fans you see tondu aya maretera weka kaundu kaya makwira aya makwiraga atiri you congratulations Wanja you've done well ukigutha uguo makoma no so nigenda kukuga those people who are my true fans bado nitaendelea kuwapatia nyimbo mzuri ngojeeni and God bless you all. Wow. Tukirekereria nigetha rĩu ngũririce nĩ tũkoretwo kuona event nĩ cia mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki ũgĩperform hihi Wanja nĩ wĩra no wĩra arathiĩ kana nĩ ũtuĩte itua we wĩ rĩngĩ mwena wa thirikari kana kĩ decision ni yangu ndere okay niĩ kũu rĩ thiĩte kũu tondũ nĩ kuo wĩra ũrĩ nĩguo nĩ kuo ndĩraheo wĩra niĩ ndihetwo wĩra nĩ mũndũ ũngĩhetwo wĩra mwena ũrĩkũ I mean the kuwira-inĩ nĩ ndĩronire harĩa ini marakorwo makĩrebuke ũrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arakorirwo akiuga mũthenya wa ira Gachagua reke ngwĩre Gachagua arakoretwo akiuga maũndũ matiganĩte nginya kwĩra mafans anyu kana andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra makorwo makĩ-unsubscribe makorwo makĩregana na nyĩmbo cianyu rĩrĩa mwathiĩ kũndũ na ndona nginya Mũigai wa Njoroge nĩ akorwo akĩkũmithia ciugo icio mũndũ gwĩtwo Martin Janet ona Ngaruya Junior hihi we ta mũini inyuĩ mũndipendaga mafans nĩgetha rĩngĩ mũgakorwo mũkĩona kĩrĩa mũrona we ũroire mĩario na njĩra ya no ritũ mũno tondũ nyĩmbo ici rĩ nacio ahũthagĩra agĩthiĩ nacio road show agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ no nginya kũhũthĩrwo music ũguo ndangiuga atĩrĩrĩ nyĩmbo ici cia unsubscribe na nocio cia unsubscribe na nocio irĩthiĩ mũgithi Nanyita rĩu hau nake ona hau onake nĩ araririe hau hawini I don't know him tutie na niĩ tutie twacemania ndimũĩ no nĩ araririe mũthuri ũcio yes
Do you think he should apologize to the artist? I don't want to talk that. Direta kwa yoresho muno. Todo ni in fact mono dikoro muno too much into politics. Yeah, I'm not too much into politics. No, ni haria wera o hera Wow. Waja tukurekiria hau nono nyende waririe ndo ya makomentaga uru tondu kurare na irumi gitu muno gukone ndire manyihanyihitie irumi simaka atiriri cihahuraga iguoya na iguta nwanyita riu nire ndiyukirire tene ngiokorwo riu ndathoma document tokwa ndayumira ndathii uguo ndehangira ri ndacoka mabadaire ndathoma document ndatheka ri horo gathira riu acio maragia kemendere ndiendaga gutindokira mundu ndukaria uru ati tigai kunjira ati agakeke let people be. Acio mobetwo uguo na ndungimacenjia mobetwo uguo na mundu akorwo na maundu make ringi ungiena depression ciake agokaga cire agwitirira ungi niguo ungi ni ahurirwo ni muka ni okire gwitirira mathina akona rae nguruta mathata maku mathata mothe ndiraruta na wanje ungi ni akire yani kila mtu andu marutaga marakara mao ona ni njikaraga uguo ngaruta marakara na mundu no thi uguo ndore comment riu nani ona ni ndirute mathata na mundu uke unjire kiundu nani na mundu ni mundu wow mwere witu tukaranagiria na Wanja Sally na koragithiria maundu maria ringi inywe murai koragwo mukeria ku online mwena wa comment section na gwiciria ni wakorwo kiugwa nginya muthenya wa Saturday tamacokera Saturday haha wakorwo BK Sports Bar na ni marona tugakorwo na kamundu kaire tugetwa gasheni ka mugithi 90k Kamsona Shomba Junior. Yes, na Wanja hari ni mandikite apology wendi urandika ni urabaka komedika hoye akiri guthi ndathire niki ndathire ngiuga na what am I like to apology ndio mundu no apologize no ni njero atiriri nda apologize gwika atia guthi kugeithania ngeithie niguo guthi kugeithania ngeithie kana guthi kana gwika hivyo tu mtu hivyo tu kuna explain you nyabethererio Wanja you have to apologize njero atiriri uko apologize ni bona na ugiriona just that hari ni matetirwo na inywe mwetirwo ni hagete relationship yanyu ni cenjete kana muri uru hasa tu uru aini matitiganaga sisi wote ni kitu moja mwahura mukahura hamwe yeah thank you muri kwarania na ipo ndikira kigweta asante tena ore ngorago ba ni tutawira ba ni sawa tukurekiria hau mwiroreri witu na tukuranagiria na Wanja Sally na nitwakorwo tukiaria maundu matiganite muthenya wa Saturday agakorwo haha ni ndirikoragwo ngikwa update haria aragithie kuina next haria aragithie na wiki ino ni turakumurika kuno gukorwo githie ni sawa matatu raini wow tusemanie ground thank you ciugo ciaku ni cia mwisho andu maikare mendanite Kenya ni itu ithuothe thank you na ruriri ni rwitu ithuothe wow yes bye ndamugeithia muno inyuĩ macambĩki makwa inyuĩ mũtũnyitagĩrĩra nĩithuĩ tũkamũnyitĩrĩra rĩrĩa tũramũgaĩra gĩkeno mataro ona ũgĩ ũrĩa Ngai akoragwo atũhete kũhĩtũkĩra ũini-inĩ witũ ũmũthĩ ngwenda kwaria cia ũini na cia aini arĩa angĩ arĩa manjĩtaga baba tondũ wa kũmaciara ũini-inĩ na njĩra ya kũina magakĩhe gĩtĩo tondũ ũrĩa aingĩ magucagĩrĩrio nĩ ũini wakwa mũini arĩaga macambĩki amu nĩo mamwetagĩrĩra nĩo mamwamũkagĩra nĩo matũmaga ainũkie mũgate gwake mũciĩ mbara ya aini na macambĩki nĩ mwaki ũbatiĩ kũhorio nĩ mũndũ o wothe ngwenda kwarĩria mũthuri hete gĩtĩo mũno ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria mwenda nĩ andũ aingĩ na mũndũ wĩhokeirwo kũrera ciana nyingĩ na ona niĩ ngamwĩhoka nĩ njũĩ wĩ mũrakarie nĩ ciana ciaku na no nyende ũcire cira wao ta mũthuri na ta baba uririkane ciana ici nocio wanahũthĩra ũkinya hau ũkinyĩte naya no manahaica marori-inĩ makauga ũrĩa ũrenda na makaina rũrĩa ũrenda nĩgetha ũkinye hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ
Utano ya Njuguma nibatie kumenya na wambe wiyurie ngwataniro yaku na aini aya yoreire ha. No ririkana miaka iri we DP. Ndatwire guthaithaga muno baba tuthondeke mucemanio wa aini othe aria mari Azimio na aria mari a Kenya Kwanza. Kikwira ciana ici yothe ni ciaku. Mete omaririe ta muthuri umacokaniririe ta baba. No aregire fiu twike uguo tondu no aregire kuna kuohera fiu aini aitu na ciana citu aria mari mwena wa Azimio. Baba onakorwo aini yothe marakurakaritie na marakurakaria muno ri nibatie kuririkana no wahuthirire ria president okaga Mount Kenya ria mbere kuma mwathurwo twathiurukire nao Mount Kenya wiki ngima na ya baba Gachagua ni uwi mutiatiganire nao wega ona hanini waregire fiu tumarihe thigino yao oge guthaithaga nie na ngaroia twana kwariria ona twegwa kunyumba twaguthaitha uria ciana ici thigino yao ndwaregaga na ndwetikagira wajikagia hewa mumbi akanjikia kuriwe ndakinya ninge hariwe ukanjikia kwe ngotho oguo nginya ngikua ngoro wekire uguo nike baba na wananjira nduri muthini wekire uguo niki na wakire thirikari-ini baba wikare uwi ritwa riakwa wathukiirie hari aini aria matuire manjihokete nduraga ndimathaithaga matikanarie uhoro ucio mitambo-ini ongimenyerera ritwa riaku baba tondu wananduikira mwega wananduikira mwega na omenyage ni turi thire wa muini ugwitwo wa Subu ni turi thire wa kuruga Samirogo Lincoln ni turi thire wa Kanyundo na Kajai Salim turi thire wa Garuya Junior ni turi thire wa Gathe wa Njeri ni turi thire wa mundu ine tergureta wa Mbeo ya Ngai ni turi thire wa Mirika Jambi na mukuriro ugwitwo Nene ni turi thire wa muini ugwitwo kwa Meregei uria wanjirire ndware kena ngofu akaine mathiko-ini ma mutumia wake mathi ona ucio tutiamurihire na mureta tu ofisi-ini yaku ati indo ciaku ndangenina tutiamurihire ni turithire wa rori na muthuri wetagwo Cuma na ya muthuri ungi muikamba uturaga negenaga baba ni ndareka andu aya makuhure kana magucambie nduraga ndimeraga wi muthuri na no ugacokia maitho na thutha na riu handu ha kumariria wakora mwaki wakanitio ni macambeki tondu ni marakarire na we handu ha woe mai uhorie oya maguta wa wongerera andu aya matire handu hangi ha kuroka mugunda wao ni macambeki na nikio regu ingi makiuga sorry tiga kumahurithania muthuri ni guthurania baba ni kufaririra baba itu ikoyogire atiriri mwana ndegitagwo na gicoka mwana ndoyagirwo Njuguma ahuragwo na ruthanju aragerio na githanju kihoro gitagwo rurimi rwa kuhoreria baba ni njui ngaruya ti muthomu no nigetha ugatuika DP bamubangaga o rucini kirori iguru ona ewa class 2 reke nguririkania na waturaga anagirira kauga atiriri nikawajiko na UDA ni Gachagua na Ruto ocio tari muthomu baba ta muciari ungi akanire muno ngaruya akwira ni arenda gukaruga giti ta muciari ungi amutarire acoke cukuru tondu ti mukuru to ni tuonete andu aingi mathomete mari agima na makachieve goal ciao cia muturire nie ni uhoro wa madakuhe baba tigite yo ndakuima mutumuri kanua na mathara no agatoma gutekana kuwa gutongorario ni kwenyia ndeto cia kanua ka mundu iana mwaki wa nyeki ndecigo njega iana ta mururu wa uki aragia cigo thuranire cigo ire no menyo yarekaga cigo ta mugue wa mundu karau kugikinya no arie cigo na ciage mwiyoko kabonge tuma kanua gaku wikirire okimi nega